Kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ na makĩria ma maabithaa ya ũgima wa mwĩrĩ a kwĩrutĩra matũũra-inĩ matanyihĩire 385 na arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa hinyĩrĩrĩku kĩmwĩrĩ matũũra-inĩ oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa akũrũ. Na oho minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Joseph Mũrega akiuga makoretwo mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 na kumana na mathĩna marĩa matonganaga namo nĩ morĩtie mbunge ya Kiambu kũhetũkia rĩendekithia rĩa gũkorwo makĩamũkĩra marĩhi kuma kũrĩ thirikari ya Kiambu, rĩendekithia rĩrĩa rĩendekithirio nĩ gavana wa kaunti ĩno James Nyoro. Community Health Services Bill na ĩyo nĩyo ĩrarutĩrwo wĩra na ihinda rĩtarĩ iraihu nĩ gũthiĩ through na nĩnjona county assembly nĩmekũmũhetũkia tondũ tũtingĩhota gũkinyithia kĩoneki kia mũgathe president kia universal health coverage tutarĩ na a legal structure ya kũhandle the community health services. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ngari ya mwanya ĩrĩa ĩgũrĩtwo nĩ gĩkundi kĩa maabithaa ya kuma itũũra-inĩ rĩa Nderi Kikuyu, ngari ĩrĩa ĩrĩkoragwo ya kũmahotithia kũruta mawĩra matiganĩte matũũra-inĩ arĩ hamwe na gũtwara arwaru thibitarĩ, gũkua mĩĩrĩ, gũtwara andũ thabarĩ hamwe na maũndũ mangĩ. Itarahisisha huduma ambazo watu wengi husumbuka sana wakisitafuta. Kwa mfano, mtu amegonjekea kwa nyumba, amekosa namna ya kusafirishwa ama kusafiri kwenda kwa hospitali, tuseme watu wamepata janga, labda kuna mtu amefiwa, na unakuta ya kwamba mazishi imekaa sana sababu hawana ile namna ya kuwapelekea wapendwa wao mwili. Mau magĩthiaga na mbere, Mũrega augĩte rĩrĩ mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo ya COVID-19 kwa wĩingĩ ithiĩte na mbere nginyanagia na rĩu andũ arĩa mathecetwo njanjo cierĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ andũ matanyihĩire 250. Nĩ kũrĩ andũ mathecirwo AstraZeneca ya mbere magĩcoka makĩdisappear. Twĩna defaulters hakuhĩ 100,000. Rekei tũmacarie. Nĩtwaigua na andũ aitũ tondũ ĩyo ya mbere tuegiragia mũndũ arware, no ya kerĩ nĩ kwĩaga hinya wa kũrũa na mũrimũ mũnene makĩria, na tũkĩmaririkane o ũguo twaririkanio haha atĩ gũthecwo ikuga ndũngĩnyita mũrimũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.